Gwaride linaweza kupinda kushoto, kulia. Igongona rĩa mbũtũ ya maabitha a mbirarũ ciarera-inĩ a Wajir kũnengerwo bendera mambura-inĩ ma mwaka ũyũ ma Jamhuri nĩ rĩa mwanya, kuona mũtaratara wa kũhoera bendera ya president na ĩrĩa ya mbũtũ ĩno ũterebetwo nĩ mũthikabu mwerũ wa mbirarũ Warĩ Sing'ang'a rĩrĩ rĩake rĩa mbere rĩa gĩkĩro gĩkĩ. Rũgano rwa mbũtũ ĩno ya Wajir rũcokete na thutha nginyagia tarĩki 25 mwaka wa 1974 rĩrĩa yombirwo, wĩra wao mũnene arĩ kũrangĩra bũrũri rĩera-inĩ. Bendera ya rais ya kituo cha jeshi letu la wanaanga cha Wajir. Mbũtũ ĩno kũnengerwo bendera nĩ kuonania gĩtĩo kĩrĩa nĩkĩo kĩa igũrũ mũno makĩria na kũmahe wĩyathi wao kwĩrũgamia. Bendera tutakazotumia kila wakati kwa ulinzi wa taifa, gũteithia arĩa mahũrirwo nĩ mũiyũro Sorai mwaka wa 2018, kũhonokia arĩa magĩire mũtino wa ndege mũtitũ-inĩ wa Aberdare mwaka wa 2018, kũhonokia arĩa mahũrirwo nĩ Matuĩka West Pokot mwaka wa 2019, o hamwe na gũteithĩrĩria kũruta andũ arĩa matwarirwo nĩ rũĩ rwa Enziu mwaka wa 2021, no gatagatĩ ka mawĩra marĩa maabitha a mbũtũ ĩno ya rĩera-inĩ ya Wajir marutĩte bũrũri-inĩ. President William Ruto akĩmanengera bendera ici kĩbarũa kĩnene kĩa maabitha aya nĩ gũcigitĩra kuona cingĩũra nĩ ũndũ ũngĩcũngĩrĩria mbũtũ ĩno kũbunjwo. Nĩ igongona rĩkĩrĩtwo wĩira nĩ komanda wa mbũtũ ciarera-inĩ Fatuma Ahmed rĩrĩ rĩa mbere bũrũri-inĩ gũtabanio rũhonge-inĩ rwa mbirarũ rĩrũgamĩrĩirwo nĩ mũtumia. Rĩu Kenya ĩna kambĩ ithatũ cia mbirarũ, ya Nairobi, ya Nanyuki na ĩno ya Wajir. Kuma igongona-inĩ rĩrĩ rĩa kĩmbirarũ, ihinda rĩa gũcanjamũra arĩa mekinyĩtie mambura-inĩ maya rĩa kinya, aini na atungi a nyĩmbo marĩ gatũ kuma mĩaka-inĩ ya 2000 nĩo magwĩte kĩharo. Kuma Mr. Lenny, Gidigidi Majimaji, Jagua, Esther Wahome gatagatĩ ka angĩ matũmĩte arĩa marakũrana nyĩmbo ici gũkĩrĩria itĩ na gũthũngũtha kũrĩa ona president atatigĩtwo na thutha. Ĩrĩ mĩaka 61 ya wĩyathi wa bũrũri nĩ igongona rĩhumbĩtwo rĩrĩ na ũgemu wa mwanya wa gũtũririkania kũrĩa tumĩte ta bũrũri. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.